Kanisa. Arĩ ta njĩra ya kũririkana arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, President William Ruto nĩ anĩrĩire tarĩki 10 kiumia gĩkĩ gũkorwo arĩ mũthenya wa kĩbũrũri wa kũhanda mĩtĩ. Oho mũthĩ ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ ikinya rĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ya thirikari ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Kila Mkenya Ijumaa ijayo tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩkinyanĩirio gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ maramatwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũnyihia mogwati na hathara ya ũcenjia wa rĩera. Na kũringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, gũkinyĩria rĩu andũ arĩa makuĩte kũhĩtũkĩra kĩhuhũkanio kĩa mbura ya mũiyũro makinyĩte andũ 257. Ũũ nĩ thutha wa andũ angĩ 19 gũkua thĩinĩ wa mathaa 24. Bamĩrĩ iria ihatĩrĩirio nĩ mũiyũro igakinyĩria 54,000 na mũigana wa ithabu rĩa andũ othe rĩgĩtĩmĩra 200,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.